Atongoria aria mathuritwo ni muingi kaunti-ini ya Nyandarua riu ni meranĩire gukinyukia nginyo njega cia thayo na urumwe ni gutigirira ni mahota gukinyaniria uthii wa na mbere kuri aikari. Makiaria hindi na thutha wa mahoya ma gatandatu maria matafanitio mbunge-ini ya kaunti ya Nyandarua, atongoria ya meranĩire kurutithania wira na thayo, makiuga ndũgamano iria ikoretwo Nyandarua ni irahingaga uthii wa na mbere. Ino ni mbunge iria Ngai arathurire na gutiguko kwina mbara kuma hindi ria last regime aria mbara irarwagwo guku mutikona mbara ringi, na nimona mahoya maria mahoyo ni atungatiri mahoya tondu nimonete thina aria marite miaka 5 umuthi tumana muthenya ucio mahoya magatandatu ma kaunti ino ya Nyandarua, na no turoria mahoya kama maya ni marutaga wira eni mararuta wira tari kaunti ina thayo muno, no ningi tukauga atiriri ona atongoria Nyandarua tukiugaga thayo tutigatumira thayo ucio gukiia indo cia muingi turute wira. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha erahire thiritu njega ya kiwira gatagati-ini ga thirikari yake na mbunge ya Nyandarua. I want to thank the team which is here, both the executive and the assembly. The assembly have already passed several policies and bills. We are happy about that. It means they are committed to their work. If they were not to do that, right now I could not be having the CECs, I could not be having the budget, but because of their commitment, we have a budget ready. I signed yesterday. By next week, we are rolling out the programs. We are starting to give projects. Mwena-ini wake seneta wa Nyandarua John Muhiamethu augite gutiri uthii wa na mbere ugikinyanirio riria kwina ndũgamano cia kiuteti, akiuria atongoria yothe mathuritwo ni aikari a Nyandarua kuhuthira mahinda mao gutungatira aikari. Na nitwiririe andu aitũ Nyandarua to twahoire wira na tukimuhe promise ati tukuruta wira turi hamwe, nikio gitumite tuke twi hamwe kurutia governor witu na ona ithuĩ turi a national government members of parliament aitu othe atandatu hamwe nanie na governor witu na ona members aitu othe a county assembly hamwe na speaker witu nitwiranĩire tutirĩ na ihinda rĩa gukorwo tugĩka maũndũ marĩa mangĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo seneta Methu nĩahete mũkana wa kĩwatho mũtongoria wothe ũrĩa ũgũkorwo akĩmereria mata mbeca cia mũingĩ, akiuga nĩeharĩirie kũmathĩra kaunti ya Nyandarua kĩgĩna makĩria kĩa ũthii wa na mbere. Preoccupation itu nĩ kũrutĩra andũ aitũ wĩra. Twacokeria county assembly citũ ngatho mũno ĩno itũ ya kaunti ya Nyandarua mahĩtũkĩtie resolution 2 harĩ mĩeri 2 maga petition senate harĩ mĩeri ĩyo 2 makoretwo magĩthiĩ na mbere. Petition ya mbere nĩ tũramĩrora ya barabara kuma Ndonyo Njerũ gũthiĩ Hithe. Petition ya kerĩ nĩ ndamenya speaker wa kaunti ya Nyandarua nĩ egũcoka amĩrehe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-ini ya Nyandarua, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.